Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 15 mweri uyu wa kanana. Ikeriganirwo gusaka wadirikanira kuganira. Theophilus Church Jathaini ni iragwitira kigosho kinene oro hamwe na kesha. Kigosho giki na kiratwikaga o kiumia gatatu kia o mweri gigatongorio ni Bishop John Githiri. Rugendo rwa gukanio kuria na kunyua rukoragwo rwi ruritu na tiga ni Ngai uhotithagia andu kwambata kirima tutingihota. Tunyitanire na Theophilus Praise Team turike theini wa kwambararia Ngai amukumuinira ni kumuhoya keri. Na makiria tugairwo kiugo kia Ngai motora moyo. Muthenya wa muthe ni ngwenda muthikiririe wega na munjigue. Kwe magongona mararutwo bururi-ini na mararutwo ni athuri agima mena nda nene na magoti ma checked. Makwarahura ngomi. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda tondu cucu wanyu ri waciarwo ri njuire yaku iri akwenjire ri athire kumithika kaburi-ini ka nyina. Ogwo no nginya roho cio thie warahurwo nigetha urute we ni kuria Theophilus Church Jathaini ari niyo Shiro kana Mother Church Gomogo Maruroi Center along Northern Bypass. Hallelujah. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitwakunyita ugeni oro ringi hwaini umwega nigetha tugoce na twambararie Ngai. Ni tabarira ya kigosho iria turakumemerekerie mweko emwe kuma Theophilus Church turiire Jathaini Gomogo kanitha-ini wa Theophilus. Tugakunyita ugeni ri unyitanire hamwe na ithuĩ tugoce na twambararie Ngai. Ino ni timu ya Theophilus kigosho team na tui haha nigetha tugoce Ngai na tumwambararie tui hamwe nawe. Koguo nyitanira hamwe na ithuĩ kuma riu twambiriria tutwarane wega ũguo nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia na twanyitanĩra hamwe na ithuĩ Ngai akũrathime. Rekei tũhoe. Ngai mwega mũtugi na mũiguatha nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia wewe igũrũ mũno. We wagĩrĩire kũgocwo gũkumio na gwĩkĩrĩrwo. Ngai ithe wa maroho maitũ nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa magegania Ngai. Ningĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa hamwe na ithuĩ. Twagĩgũthaitha ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria roho waku mũtheru atũtongorie ithe witũ. Twahoya kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega. Tũrathimĩre mwĩroreri na mũthikĩrĩrie ithe witũ kwamana na mabataro make nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wa gũkũgoca Mwathani na gũkwambararia. Mwathani kũrĩa guothe wathiaga wekaga wega. Gĩke wega ona rĩu matũũra-inĩ maitũ Mwathani, mĩciĩ-inĩ itũ na bũrũri-inĩ witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhũthĩrĩte mahiga marĩ muoyo ithe witũ wĩgocithie na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwega. Kwenda-inĩ gwaku Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Karibuni sana. No wĩtie request yaku hau namba-inĩ ĩyo ya thimũ ĩ hau. Comment yaku no andĩke hau na tuona twacithoma twĩ mwena ũcio na ithuĩ twĩ mwena ũyũ tũgakorwo twĩ kanitha-inĩ ũmwe. Ngai agĩkũrathima tũkĩgoca Ngai twĩ hamwe. Karibuni. Hallelujah. Bye.
tubahuruke.
Hãy subscribe
tugacokeria Ngai ngatho noho mwirore tugathii na mbere gucokeria ngatho ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco gĩa kwambararia na kũrongoria Ngai ni tondu uguo nĩguo endaga twĩkage. Ririkana ngwĩraga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũmbire ũndũ ũrĩa atahotaga no kwĩgoca. Koguo rĩrĩa woya mweke waku wa goca Ngai nĩ akenaga matu-inĩ, namo mathĩna marĩa uma namo mĩtangĩko gũtangĩkĩte kũgerera kĩgoco kĩu ũgakora Ngai nĩ akuohorire, Ngai nĩ akũhonirie neka maũndũ ma magegania. Rĩu tũgũthiĩ break ya ndagĩka cigana ũna, na tũgĩthiĩ break tũtigũgũtiga ũguo, nĩ tũkwenda kũigua kiugo nĩ tondu nditigaga gũkwĩra atĩ kiugo na rwĩmbo nĩ igatũra. Koguo na tondu nĩ igatũra nĩkĩo tũtendaga gũcitigithania. Ndagĩka citũ cia gũikĩria hanini twĩhure thigino na tũkunde tũmaĩ, nake mũtungatĩri Pastor Lucy Njoki atũhe kiugo ũrĩa Ngai ekũmũteithia. Ndũgathiĩ haraya, tũigue kiugo kĩa Ngai. Asante. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri, onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ata itu nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190, na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Hallelujah. Jesu akumio. Ukiri mwega mũrata wa Ngai. Na ni ndĩ mwega. Mahinda mangĩ marĩa Ngai atũiguĩrĩra tha tũkorwo twĩ nja-inĩ ciake. Tũmũgoce na nyĩmbo na thaburi
ona tuigue kiugo giake kiria gituraga tene na tene. Rugoco ni rwa gutura tene na tene, ona kiugo kia Ngai ni gia gutura tene na tene. Ngakena ni Ngai ni tondu wa mahinda maya, ngamugoca ni tondu wa kunjiguira tha ona kuhonokia. Ngetwa mutungatiri Lucy Njoki, ndimuiguire tha na ndimuhonokie, na ndiraiga Jesu ni mwathani mahinda-ini maya ma kurigiriria. Ngakena onawe ni njui ni umenyereirwo na ni ugitiritwo ni Ngai, na no uraiga Jesu ni mwathani. Ni ngwinyihia muno ndi mbere-ini yaku na mbere-ini ya Ngai, ngikwihoya tuthie thiini wa maandiko tuigue kiugo kia Ngai, ni tondu kiugo kia Ngai ni itwaranaga na rugoco. Na twaigua kiugo kia Ngai no turituaga matua maria magiriire na matua maria marumu mega maria makonie miturire iria Ngai atuhete tuture thiini wayo. Hallelujah. Nituthie thiini wa maandiko ma ibuku ria Thimo, Thimo 6, maandiko thiini wa Thimo 6 na muraini wa 16. Hallelujah. Nitukinyire hau arata mwathani. Thimo ni 16, ni 6 na muraini wa 16, na ni nguthoma. Kuri maundu matandatu mathoirwo ni Jehova, eni ona ni mugwanja ngoro yake yonaga me magigi. Koguo kuri maundu maria Jehova athuraga, na maundu maya Jehova athuraga akaiga ni matandatu, na magacoka makerwo ona ti matandatu ni mugwanja marionaga mari magigi. Na kwindu ki magigi ona ithue twanakorwo hindi ngi mundu ukirora undu kona undu ucio wina magigi muno, kindu kiu ona ndingienda kinguhiririe ona itekugweta muno ni tui niki kaingi gikoragwo ki magigi miturire-ini itu. Oguo noroguo Ngai onaga maundu macio matandatu ararikia kuga, na akaiga makerwo ona ni mugwanja marionaga mari magigi maitho-ini make. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri 17, namo ni maitho ma nguru na rurimi rwa urongo. Hallelujah. Maitho ma nguru. Ngai ni athuire maitho ma nguru na agathura rurimi rwa urongo. Maandiko ma Ngai ni matwiraga wega thiini wa Thama 20 ati ndukanahenanie. Hallelujah. Koguo urongo ni maheni. Ngai ni athuire undu ucio agathura maitho ma nguru, na maitho ma nguru ni maria matuaga matua ona gutari undu wikitwo ni mundu, ukarora mundu tu o uguo kamunyarara gutari gitumi. Maitho ma nguru ati ona ndungienda kuona mundu ucio agithie na mbere kana agitherema. Ritho riaku riona message igaikio kuri wiru, wiru naguo ugathie ugaciara ugwati, ukarikia nginya gwiciriria mundu uria ungi uru, nginya ukoimanagia na guthie gwetha Ngai ng'eni, ona guthie kuraguria ni tondu wa mundu ucio, kana guthie kuhoera mundu maundu moru ni tondu ritho ria nguru ri thiini waku. Ngai ni athuire maundu macio. Hallelujah. Na moko maria maitaga thakame iria itehitie. Hallelujah. Ungiigua mundu urenda kunina mundu kana guita thakame itehitie, muikare kuraihu ni tondu Ngai ni athuire undu ucio. Ni tondu thakame nginya cia ndungata cia Ngai, thakame cia anabii, thakame cia thinjiri, thakame cia riithi, thakame cia ciana citari na uru, Ngai ni athuire iria citagwo citari na uru. Na thakame imwe iria yaitirwo itari na uru ni turona ni ya Habili iria yaitirwo ni muru wa nyina Kaini. Ngai ndakenagio ni thakame iria kana moko maria maitaga thakame itari na uru, no ndu ucio wi magigi maitho-ini ma Jehova. Na mahinda-ini maya turatura kana mahinda-ini maya turi bururi uyu Jehova Ngai atuhete, bururi witu wa Kenya, goita mundu thakame ucio ti tondu ati tondu nginya wathani guo mwenyewe ni urarikia kurekereria ndumiriri ati andu maitwo thakame moragwo
mandiko mangenagia thiini wa Isaia 8 thakame goitĩka tĩri-inĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgocaga Jehova. Ũndũ ũcio wĩ magigi, koguo moko macio mathiaga goita thakame ĩtarĩ na ũũru. Ngai nĩ amathũire na ũndũ ũcio wĩ magigi maitho-inĩ ma Jehova. Koguo ũngĩkona kana mũndũ ena cheo igana atĩa, kana mũndũ ena hinya ũigana atĩa, kana mũndũ anenehete atĩa, na nĩ araita thakame ĩtarĩ na ũũru, mũndũ ũcio mũikare haraya ndagakũgwatie mũcarĩ, tondũ ũcio nĩ ũndũ wĩ magigi maitho-inĩ ma Jehova. Haleluya. Na ithuĩ maũndũ maya tũrathomerwo ta andũ arĩa twendete kũgoca Ngai, nĩ tondũ maũndũ maya twaikara tũtarĩ namo, kana twegigima kana twethema maũndũ maya, nĩ tũrĩgocaga na rũgoco rũrĩa rwama, rũgoco rũrĩa rumanĩte na Ngai we mwenyewe, tũkamũgocaga na ma na tũkamũgocaga na roho. Koguo hĩndĩ ĩrĩa moko marĩa Ngai arathũra maitaga thakame ĩtarĩ na ũũru, ona ithuĩ tũtikeriragĩrie, tondũ njĩra ĩmwe ya gũita thakame ĩtarĩ ũũru nĩ kũmena mũndũ na maitho, nĩ kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, nĩ gwĩcirĩria mũndũ ũũru, nĩ kũmũiguĩra ũũru, nĩ kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Hinya ũrĩa Ngai arekagĩrĩria na roho ũrĩa arekagĩrĩria wagĩa igũrũ rĩa mũndũ, iheo cia Ngai igatũma thakame yanjie gũcirĩrwo ũrĩa ĩgũitwo ĩtarĩ na ũũru. Haleluya. Na ithuĩ nĩ twĩthemithanie na moko maitũ gũitaga thakame ĩtarĩ na ũũru. Kuoya kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, gwĩciria ũrĩa ingĩkweheria njikarĩre hau, gwĩciria ũrĩa ingĩkũhinyĩrĩria, gwĩciria ũrĩa maũndũ maingĩ matarĩ mega, gwĩciria ũrĩa ingĩkweheria harĩa ũrarutĩra wĩra kana ngũthũkĩrie. Mau no moko marĩa maitaga thakame ĩtarĩ na ũũru, na macio nĩ maũndũ me magigi mbere-inĩ ya Jehova na nĩ amathũire. Haleluya. Verse 18 ĩkaiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Haleluya. Maũndũ ma waganu nĩ maingĩ mũno, tondũ nĩ twaganaga na meciria, tũkagana na ngoro, tũkagana na mwĩrĩ, tũkagana na ciĩga ciothe. Gũthugunda maũndũ ma waganu, maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa Mika atĩ andũ acio mathugundaga ũũru, magathugunda maũndũ moru marĩ ũrĩrĩ, na rũcinĩ gwakĩa magakorwo marĩ na hinya ũcio, makaimagara magathiĩ gwĩka maũndũ ma waganu marĩa maraire magĩthugunda na ngoro ciao marĩ ũrĩrĩ. Koguo maandĩko thĩinĩ wa Isaia 26 verse 3 ĩtwĩraga atĩ ũrĩa Ngai atũmĩte meciria make makindĩrie harĩ we, Ngai nĩ amwendete, tondũ nĩ atũmaga meciria matige kwagaga o na o manjie gũthugunda maũndũ ma waganu. Nĩ twĩrirĩrie meciria maitũ makwa gĩtũũro kĩega nĩ Ngai, tũtigage kwĩrirĩria gũthugunda maũndũ ma waganu, tondũ Ngai nĩ athũire maũndũ macio. Haleluya. Na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ. Haleluya. Nĩ tũĩ magũrũ nĩmo matuonagĩrĩria njĩra ya gũthiĩ. Maandĩko thĩinĩ wa thimo nĩ matwĩraga wega atĩ Jehova Ngai mũndũ nĩ eyamũragĩra njĩra ĩrĩa kũgera, no Jehova Ngai nĩwe ũrũngagĩrĩria makinya, tondũ makinya ma mũndũ no magare mateng'ere na ihenya mathiĩ ũũru-inĩ mageke ũũru. Na makinya macio hĩndĩ ĩrĩa werirĩria Ngai kana wamũrwo nĩ Ngai na werekereria Ngai, makinya maku ona we amũrĩra njĩra ĩrĩa ũragera, makinya maku nĩ marũngagĩrĩrio nĩ Ngai na magatuĩka ma kwaga gũthiĩ ũũru-inĩ. Haleluya. Verse 19, na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara, na maũndũ ma kũhura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Haleluya. We woka wakora andũ me nyũmba ĩmwe matũraga marĩ hamwe, ũgoka ũkanjia kũhura thogothogo. Maandĩko matwĩraga wega thĩinĩ wa Thaburia 133 atĩ nĩ ũhoro mwega atĩ ona wĩ gĩkeno andũ arĩa me nyũmba ĩmwe maiguanĩte, nawe woka wona andũ acio me nyũmba ĩmwe ũkanjia kũhura thogothogo. Koguo Ngai nĩ athũrĩte maũndũ macio. Mũrũ wakwa, tũra o ũrũmĩtie watho wa thoguo,
na mumenye twina baba o umwe tu na niwe ithe witũ Ngai, na ndukanatigane na kirira kia nyũkwa. Haleluya! Kirira kia nyũkwa kanitha ni ugerekanagio na mutumia, na kirira kiria uraheo ni kanitha kana kirira kia nyũkwa kiria uraiguira thiini wa nyumba ya Ngai, ndukanatigane nakio. Cioherere thiini wa ngoro yaku, itũre ho hingo ciothe, ciĩrigicerie ngingo. Rĩrĩa ũgũthiĩ nĩ ũhoro ũcio ũrĩgũtongoragia, wakoma-rĩ nĩguo ũrĩkũmenyagĩrĩra, na wahindũka nĩguo ũrĩgũteretagĩra. Haleluya! Atĩ nginya wakoma na wahindũka, ũhoro ũcio noroguo ũrĩgũteretagĩra. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩ, amu watho nĩ tawa na kĩrĩra nĩ ũtheri, namo mataro marĩa makũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo. Verse 24, maũndũ macio nĩ ma gũkũriganĩria na mũndũ mũka ũrĩa mũũru, makũhonokie harĩ ũnyoroku wa rũrĩmĩ rwa mũka ũcio mũgeni. Menya gũkĩarirĩria ũthaka wake na ngoro, na ndũkanetĩkĩre akũgwatie na imone ciake cia maitho. Haleluya! Twarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na twĩrwo twĩtigithũkanie na mũndũ mũka ũcio, ona twĩmenyerere ndakae gũtũgwatia na imone ciake cia maitho. Ngenaga nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nĩ matwĩraga wega atĩ mũkonyeri ũrĩa ũngĩ ritho nĩ ngũĩ arehaga. Kwoguo imone ici cia mũndũ mũka ũyũ, wakonyerwo imone ici igakũingĩria ũru-inĩ, nake Ngai arakwĩra wĩtheme na ũhoro wa imone icio cia mũndũ mũka ũcio. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega, na nĩ atũkinyĩrĩria mahinda mega na twaigua atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ matandatũ marĩa Ngai athũire. Ĩni ona nĩ mũgwanja, na nĩmo marĩa Jehova onaga marĩ magigi, nĩgetha kĩgoco gitũ gĩkinyanĩre. We tũgocaga hamwe nawe, twamũrĩtwo nawe nĩ Ngai. Reke twĩthemanie na maũndũ macio mũgwanja, na no tũkuona ũtugi wa Ngai. Kwoguo karibuni sana, tũgĩcokereria kĩgoco. Ngai amũrathime mũno, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Karibuni sana. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu, na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri.
Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Hallelujah. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Hallelujah. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Hallelujah. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ
0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41 waranĩria na Salome. Karibuni sana. Huyu ni Salome. Ule damu iragira tukule mali. Ataitwa ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Kwa Muratawa Guide Limited. Karibuni sana. Karibu. Kino ni awali Muigai. Wegwatire taito. So much. Tukena todwa kuingia kiliko. Thank you muno. Amen. Kino ni Joel Karanja. Niwe oyo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard. Niwe oyo. Thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona. Wigwatire taito. Thank you muno. Nitwarekereria maundu mothe na nimarekia kwigwatira taito. Onawe ukawigwatire ng'ondo yaku guku kwa Muratawa Guide Limited. Otoria twamwireire kuria mathini. Loti imwe 50 kwa 100. Ciringi 190 na woko tengerete ni 150. Ngai akurathi. Twambie. Haleluya. Tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiugo kiu twaigua muthenya wa umuthi ati kuri maundu matandatu Ngai athuire ona ni mugwanja na umenyerere hau ha guthugunda uru tondu andu aingi ni ndirona hau ni turekora muno na wira wa maheni. Tumenyerere muno andu aria tureita aruru rwa Ngai nigetha tugaturania na Ngai ni tondu ni tumaundu mwe tuonagwo ta twi tunini no ni maundu mangituma tukaga muoyo ni tondu ni maundu marakaragia Ngai muno. Twakunyita ugenio ringi tugoce na twambararie Ngai tuthii na mbere kumuhe irio ciake. Oho tugitigaga maundu macio twerwo maundu macio Ngai atendaga na matamukenagia twatigana na macio tucoke tugoce Ngai. Hatiri undu tanganja ati ni tukegaira bururi wa aria mari muoyo na tuturanie nake matuko matari muthia. Ni twagi kunyita ugenio ringi nigetha tuthii na mbere kugoca na kwambararia Ngai. Karibuni sana. Ino ni Theophilus Kigoco team ire rakumemerekeria tabarire ino ya kigoco imwe kwa imwe kuma Theophilus Church itura ria Njatha-ini rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Githire na thiini wa mitambo ya Muratawa Ngai TV na Theophilus TV. Karibu sana tugoce na twambararie Ngai. Karibuni. Oh yeah.
Yeni ona idere
igwa nĩ arĩ na ihinda iritũ mũno nĩ tondũ akora ndũgũthirũ na ndarĩa kũrĩa irio cio niĩ ndĩmũrĩre thirĩ ĩndine Jesũ rĩtire kĩrĩa na thakame itirũ
andå itunda å itinda marä andå anda må gå nä a må gå na å teithio ona korwo nä å rä o wiki Acha tusikize mashine. Jana wa kibodi ni wasorosio dikereria kemadhi wa gita onawe patia u tohuteria kendo
tũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku we mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco kĩrĩa tũrakumemerekeria mwe kwa mwe kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na nĩ Njatha-inĩ ya Ngomongo Marũrũi rungu rwa ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ na twega gũkinyĩra wega thĩinĩ wa mĩtambo ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa we wĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na gũthiĩ na mbere kũgoca Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ tũthiĩ tũtirihĩte ũguo menyithania timu ĩno yakwa kũrĩ inyuĩ. Twambia haha mwena ũyũ wakwa ũrĩo Mr Paul ũtũgeithie ũguo tũkĩte ũguo tucoke tũrĩrĩkĩrĩria na ndungata ya Ngai Pastor Lucy nĩgetha agatwĩrĩra tũngĩenda gũka kanitha-rĩ tũngĩũka atĩa. Haleluya. Amen. Mwathani agocwo mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV ngwĩraga we wĩ wa bata nĩ tondũ nĩ woyaga kanya gaku na ndagĩka ciaku cia gũtwĩrorera rĩrĩa tũragoca na tũkambararia Ngai ithe witũ. Na niĩ ndĩramwarĩria ngetwo Paul Njĩhia kana Irũngũ Junior. Niĩ na Jesũ tũrĩ ndũgũ na ũndũ ũrĩa itendaga kũriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ gũshare na gũshare tabarĩra ĩno ya ũhoro wa kũgoca na kwambararia ithe witũ nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ. Ndũgetĩkĩre gũkoragwo atĩ we ũrathagumia kiugo kĩa muoyo wĩ woika. Gayana na ngoro ĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ itendaga kũriganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ atĩ tabarĩra ĩno ĩkwĩrũgamĩrĩirwo nĩ endia a mĩgũnda metagwo Mũrata wa Ngai Kenya Media Limited arĩa mendagia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Marindi, mĩgũnda ya 50 by 100 na thogora nĩ mũkĩigua nĩ thogora o mũnini. We ngwĩraga tenyera tu nĩgetha wĩgwatĩre ng'ũndũ yaku na nĩgetha wone wĩikaro. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yetwo Pastor Irũngũ Kristo na niĩ twĩ ndũgũ gocaga rĩtwa rĩa Ngai ndĩ mũhonoku. Ndungataga kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church kũrĩa mwena wa Karibaribi ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa wa Thĩka wauma wacukĩra hau Njomoko wambate na barabara ĩyo ya gũthiĩ na mũtitũ ũgũthiĩ Ngoigwa coke ũthiĩ Karibaribi na kũu nĩkuo twambaragĩria na tũkagoca Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na ngakũnyita ũgeni rĩngĩ na rĩngĩ we mũikari wa Karibaribi na arĩa othe matũthiũrũrũkĩirie hau Mang'u na Gatũkũyũ ona Njomoko Tora kũu wothe mũigue mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Karibaribi. Tũtungate Ngai twĩ ngwatanĩro ĩmwe, twambararie Ngai twĩ ngwatanĩro ĩmwe nĩ tondũ nĩ akenagio nĩ ngwatanĩro. Ngai amũrathime amwĩke wega na amũtũrie muoyo na inyuĩ mũgocage rĩtwa rĩake. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV amarĩtwa makwa njĩtagwo Paul Maina na ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ gũtwĩroragĩra nĩ tondũ mũngĩkorwo mũtarĩ ho hihi kĩgoco gĩkĩ no kĩage gũkinyanĩra. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Amen. Amen. Arogoca Mwathani. Amen. Amarĩtwa nĩ Julia Mama Maureen. Ngai amũrathimage nĩ kũinaga hamwe na ithuĩ. Thaburi 150 araiga kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoca ithe witũ Ngai. Wagoca Ngai no nginyagia akeheria nguo ya magigi agakũhumbata ĩrĩa arahumbire Joshua ndungata yake. Na ũririkane atĩ o Friday ya gatatũ nĩ tũkoragwo na kĩgoco thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tũmwendete. Amen. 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 Niĩ njĩtagwo David K na ngocaga Ngai ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Nancy ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ. Nĩ wega nĩ gũtwĩrorera na kũgoca hamwe na ithuĩ na Ngai wa muoyo aromũrathima na mũnyitanagĩre hamwe na ithuĩ nginya kesa ĩno yũkĩte ya Friday ya gatatũ. Tũgoka kesa twĩ hamwe tũgoca twĩ hamwe tũrathimwo twĩ hamwe. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Tũingĩre mwena ũrĩa wa andũ a macini. Mwathani agocwo. Amen. Ni agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Pati wa Keyboard. Kũrĩa YouTube nĩ Pati wa Keyboard, TikTok Pati wa Keyboard. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Ya kumio. Amen. Na nitagwo Kimathi akagita Asoro murathimwo muno. Amen. Amen. Riu turenda tuthie mwena uyu ungi wi ndungata ya Ngai Pastor Lucy getha atwihere maritwa make acoke atwathirire guothe bururi wa Kenya ni tondu thiini wa Murata wa Ngai TV ikinyete riu Kenya handu ya ruma koguo uria kuri ori ungienda gutucerera Pastor Lucy ni egugwathirira wega uria ungiuka. Karibu sana Pastor. Thank you. Ni wega murata wa Mwathani na murata wa Ngai njĩtagwo Pastor Lucy Njoki na ndungataga kigongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngakena ngĩkwarika thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Muthenya wa Sunday nĩ tũkoragwo gũkũ o Sunday kuma thinacara nginya harĩa Ngai arĩtũhotithia. Muthenya wa kana nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro. Muthenya wa gatano nĩ tũkoragwo na mahoya ma athuri ũtukũ, na o mweri Friday ya mbere nĩ tũkoragwo na monthly prayers, na ĩno ĩgakorwo kuo mweri ĩmwe, mweri wa kanana. Friday ya gatatũ nĩ tũkoragwo na kĩgoco kesha, na kuoguo karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. O mũthenya nyũmba ya Ngai ĩkoragwo ĩhingũre. Ũngĩenda gũka kũmathia Ngai, ũngĩenda gũka gũthaitha Ngai, ũngĩenda gũka kwaranĩria na ndungata ya Ngai, karibu sana. Umĩte na mĩena ya Naikuru, na umĩte na mĩena ya Gĩkũyũ, umĩte na mĩena ya Limuru, ũgũka ũingĩre na Northern Bypass, Marũrũi, uge ũigĩrwo Ngomongo, waigĩrwo Ngomongo, ũkũkora arata aitũ a bodaboda megũkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. O ũndũ ũmwe umĩte na mĩena ya Nyĩrĩ na Thĩka na mĩena ya Mũrang'a, o ũndũ ũmwe ũguo gũka ũigĩrwo Ngomongo, woe arata aitũ a bodaboda makũrehe thĩinĩ wa kanitha Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Umĩte na mĩena ya Nairobi no ũke ũhaimbe ngari ũigĩrwo Githurai 45, woe tuktuk kana Nissan ikurehe o gate-inĩ ya Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Mũgĩũka ũkai tũgwatanĩre. Andũ a itũra rĩa Njatha-inĩ ona inyuĩ nĩ ndĩramũkaribisha mũno mũno makĩria. Gĩthima gĩa itũra rĩanyu na arĩa matũjoinĩte itũra rĩrĩ nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ. Ona inyuĩ mwĩ itũra rĩrĩ karibuni sana, gũtirĩ na mũthutũkanio wa iruka. Ona arĩa marĩ kũraihu karibuni sana. Ngai amũrathime. Eroreri aitũ nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wanyu, nĩ mũtũnyitagĩrĩra na mahoya na indo cianyu na maũndũ mothe, na rĩrĩa Ngai akinyanĩria muoka nĩ tũkenaga, ona mũkĩhũndũka no tũkenaga tũgĩcokeria Ngai ngatho. Karibuni sana. Ngai amũrathime mũno. Amen, amen, amen. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri we ũtuĩkĩte mũrata mwega wa hakuhĩ, ũgathiĩ na mbere gũcia ũhoro ũyũ mwega. Ririkana kwĩra neighbor ũrĩa ũtakinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ atĩ kwĩna TV ĩretwo Mũrata wa Ngai, tondũ thaa ici Kenya yothe ũmwĩre acache TV yake nĩ egũtuona thĩinĩ wa Signet, mĩtambo ĩretwo Mũrata wa Ngai TV, na kwĩna Theophilus TV. Nĩ tabarĩra yũkĩte kũgoca na kwambararia Ngai ĩna maũndũ maingĩ marĩa mothe ũngĩbatara. Koguo wanyitanĩra hamwe na ithuĩ na wacio ũhoro ũyũ mwega, Ngai athiĩ na mbere gũgwĩka wega na gũkũrathima. Niĩ ngetwo Karanja wa Wanjirũ na Mwarĩri, Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Ngacokia ngatho nginya tũgacemania rĩngĩ kiumia gĩũkĩte. Ngai akũmenyerere na akũige wega na ũthiĩ na mbere kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra mahinda mothe. Arotũra akwendete nawe ũtũre ũmwendete, wĩ wa goro na wĩ wa magegania. Reke tũcokie ngatho. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi waku. Thengio nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Mwathani. Nĩ ũtũtongoretie na roho waku mũtheru Ngai akagĩa hamwe na ithuĩ, ũgatũtongoria kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro rĩu Mwathani. Tũgĩthiĩ kumagara twarana na ũmwe witũ Mwathani, nake mũthikĩrĩrie na mwĩrorerio mũikarie na ũtugi waku na wega waku. Ũngĩro mũninĩra mathĩna make mũthamaki mwega, mabataro mareke Mwathani camania namo, na nĩ tondũ wa mweke ũcio wa gũkũgoca Ngai. Nĩ njũĩ we ndũtigagwo na thirĩ wa mũndũ, nĩ ũrĩhaga mothe ona ũgakĩrĩrĩria. Rĩu mũtuge na ũtugi waku wa magegania Ngai, ũmũkinyĩrie rũgoco nake
kanua-inĩ gake arokugoca mwathani na akwambararie aine rwĩmbo rwerũ rwa ũhotani nĩ tondũ nĩ ũkũmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Twagũtĩĩa na twakũgoca Ngai nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathani tũgacemania kĩrĩrĩria kũmũrathima na kũmwĩka wega. Nacio tabarĩra ciothe cia TV ĩno Ngai twaciga moko-inĩ maku mwathani, ũtũme igacĩre na ithereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoera na timu itũ yothe ya media mwathani, ona wa Bishop John Gĩthire mwathani, ana andũ othe mwathani arĩa manyitanĩire na ithuĩ nĩgetha tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre, makinyĩrie ũtugi na wega waku nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah.